ikera karenge ria tabarira itu ya Kimuri ninge kurikania hwaine ninge twakora twina Professor Ngugi Njoroge thiini wa tabarira itu ya ukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku atiriri Kinothia ukururire capacity ya gusolve mathina ungirora economy ya Kenya ikujaneirwo maita 50 ni an application yetagwo Uber ngokana tiguo that's a fact madogathi Facebook kwa ndogathi highlights cia niki ki informa budget tutariwo ni nathomirwo na turoiga ti besha ne matanya makungania mbia na turikane mwaka uyu ni mararemirwo ni gukinyia na billion 180 ungirora ngirigasha allocation yao yari kindu 59 billion shillings keuria tiriri budget ira allocate ki taru governors na maraneka ni marakaya muno makoiga ati iria mahetwo mwaka ucio ngi 314 kana uyu urathira 314 billion igana watire maratomerwo na ona matomerwo ati mabati ukorwo marikitie kuhuthira mbere ya June 30 okay uria tere mundu witu food poverty cycle ikoninwo na ki hari mundu uyu tiga kia mari na thaici onongero na conversation irathia na mbere ikoini mundu no uri urararira ai no horo no gathana nikio turoiga we uramunya ona tiga utinda utwani uramunya tondu wathuranire ukimenyaga mathina maku makahwa kana mamuca tugwikate azak mundu wothe urari horo wa siasa cia 2022 ri na ni wega tumeke kindu getirwo mental quarantine ni mundu ina thina wa meciria tondu nda ni hutu wenda kuga hungry stomach ogo is a psychopath ni psychopath wa meciria ni mundu ina thina wa tondu nda ni hutu ri meciria magatuika incapacitated tondu urari horo wa siasa cia ko inform rocio umuthi wina thina discussions iria tugikuwa twina cio ni cia uria tukumake umuthi rocio rwega uria tukumake umuthi wagirire ni rocio rwige na ndenda kwariria magavana ndimere atirito ni John Moire Njung'wa gavana wa Kirinyaga witu mubi wa iguru njo hina gwicenjia ri zanavie muno no mubi wa iguru no nyende kumwira oe meciria make amaikia Kirinyaga University mutahi wa Kahiga ndagutuma Dedan Kimathi University Ndiritu wa Mureithi ndagutuma Laikipia University Waitito ndagutuma JKUAT na ndagutuma KU ni ndagutuma Lee Kinyanjui universities iria cieko Egerton makiria muno Premier Agriculture University ni ndagutuma ku mundu wetirwo wa Bora ndagutuma Embu University muthomi njuki ndagutuma Chuka University murugi kiraitu ndagutuma Meru University na ni ndagutuma mundu wetirwo Mwangi wa Iria ndaigwa hinya ngigutuma utumika tu Murang'a University of Technology na ndatuma andu acio itu niki 10 Nyandarua ri ndamutuma Laikipia irio part Nyahururu wa ningiona no tumire Nyandarua Institute na no tumire institute ya kuo na ndagutuma niguo riri tondu Nyandarua noyo itari na university ndamuthaitha ndamwira atiriri andu a 10 aitu na ndamwaririe uguo ta mwana wanyu tondu mukiria ciari hatire governor mwanake no ni unjetikirie kwaria ta muri we ri kwaria ta wa kinene muri kiria rika ni mukuhaniriirie ni ndamariria ta mwanake ungiqualify kumeta angi mami na angi baba na ndamutuma tondu riri inegene ria andu inegene ria muingi wa kawaida ri inegene ria MCAs ri inegene ria CEC ri inegene ria media itakoragwo cikite research na uthuthuria uria mararia ri wambe ureherere no tiga riu ndaiga media imwe weherie Kimuri no matari ma mehandu tiko turacora thwiti ndwaikorwo ngigwitie nawe uhure ha no matari ma yari thwiti turacora ati turenda gucora thwiti na twana turari horo wa maundu turandika so this qualifies as an objective debate na nikio to Kimuri ni ndikomiaririria ni kila mundu ni oi na nikio igumu thie imwari na andu acio meku thiini thie imwe iturure kuri mu mahe thina wa county cianyu umere mamuhe blueprint tare wa iguru ne blueprint anga itagwo anga mountain what na nijo ni nyamu thaka wanareka kuya data anga ya akoiga gicugo gigatuika ki akoiga ndie gatuika ki akoiga central Kirinyaga gatuika ki na akoiga mwe akire gatuika thie imwari na andu acio mamuhe dawa ni mwitikire kumundwo mikuha magavana
That's why nĩ andũ aya mene gĩthomo tondũ acio matirĩ kĩndũ marenda kũrĩ inyo na matiramũgambĩrĩra na matirĩ na kura anyway koguo matiramwĩra ũndũ atĩ mamũmakie one hio ici nĩ kũnorwo manoretwo na marenda kũmũteithia university na gĩkũyũ ĩtagwo inorero thiĩi mũnorwo mũria andũ acio atĩrĩrĩ tondũ we Waititũ ndĩia nĩ tĩri mũnoru ũtarĩ maĩ rĩ na no ng'aragu andũ marakua rĩ jai kwatirĩ mangĩnyitana na karire mathiĩ mekĩre kambĩ kũu karo ĩyo mathiĩ meke kambĩ kũu rĩ irio no ciume na merwo gũkũ tũkwaria na inyuĩ mwahe irio Waigũrũ arie na andũ metirwo Kirinyaga University mamwĩre amere gũkũ mũkuma kana tũkwaria of course is a national government university no arie na gũtirĩ ũndũ magirĩrĩirie hei anja mũcere irio cotton mĩgũnda kũrĩa wa mũmũ nĩ atĩ tũngĩka tũteithie andũ aitũ tiga umai rĩu inegene hema-inĩ cia inegene cokai mũciĩ kũmwaria na andũ arĩa mangĩmũteithia thikĩrĩria rĩu anja kũrĩa mũrarumwo hingai matũ kũrĩa mũraugĩrĩrio hingai matũ mwĩna mĩaka ĩtatũ kũrĩa mũracambio hingai matũ kũrĩa mũretigĩra no mũhũrwo hingai matũ thikĩrĩriai anja gũtirĩ hĩndĩ ũkahũrwo ũgĩthiĩ kũhingũra kĩganda na ndera andũ atĩrĩrĩ to 21st century 18th and 19th and 20th century cia divinirwo nĩ kĩndũ gĩetĩrwo industrial revolution na industrial revolution was about steel Suma. It was about steel na ũngĩthiĩ China kwĩna city ĩrakuire na South Africa cietagwo dead ghost cities tondũ ciyũire manyũmba marĩ maraihu andũ matinde kĩganda Suma magĩcigonya magathiĩ gũkoma na kũrĩa Suma cikigonyo Suma magĩthondekwo magathiĩ gũkoma kũrĩa ewa towns that were lively Suma ciatiga ku produce tondũ ta China mena they are still sufficient Suma nĩ nyingĩ China na methaga gũtwara city icio rĩ Suma ciigana rĩ andũ makiũra morire gũthiĩ gũikaraga icagi gũkũragia nyamũ kũrĩaga mĩcere kũrĩaga gĩtheri kũrĩaga nyoka kũrĩaga ciũra kũrĩaga mbũmbũĩ nĩ matiganire na gũthondeka Suma magĩthiĩ maũndũ-inĩ nĩ iriagwo mbũmbũĩ kwĩ mbũmbũĩ ikũragio tarĩ mũndũ kũragia ndinoho gũkũ na Kenya nĩ mũmũĩ na ndinoho icio nĩ ciĩkĩragwo cumbĩ igakarangwo na itũngũrũ nĩ njega mũno nĩ kũrehera ndinoho ndikwenda no rĩu rĩ andũ aya mathiĩ rĩ city icio nĩ ciakuire tũtirera andũ tũtwari ũhoro wa knowledge economy yes tũtirera andũ makĩra industrial where Kenya tũtirĩ sufficient rĩ na Suma rĩ tũroiga we cannot force our people to go back to where we are coming from Suma no tuciene kũngĩ nenda kwĩra andũ itũ solution capacity ĩrĩa twĩnayo nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kiuma kĩũria Kirinyaga rĩ niki tukio nakio capacity to solve problem yes niki tu Kirinyaga nakio niki gĩtũma mũcere ũrĩa ũganagwa Mwea umaga Pakistan na nĩoĩ ndathire Washington he story rokete Citizen TV ho irehetwo nĩ Jeff Koinange ĩgiĩ Swahili I know that hotel na twathire tukĩrĩa mũcere ũrathiĩ kũu ũgakora mũcere wandĩkĩtwo Mwea Pishori ũgakora ũngĩ wandĩkĩtwo Pishori whatever warũma kamũcere kau ka Mwea karutaga andũ nginya Kĩanda Georgia gakaruta andũ New York tondũ kena mũnungo wa Kenya first of all waigua mũcere ũkĩnunga wa Mwea wĩnja wa Kenya ngoro yaku ĩhoragĩra ũkaigua ta wĩ kwanyu mũciĩ gũtwindĩkĩre rũa ngwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ tũĩ Nyĩrĩ nakĩo nĩ mwĩũĩ nĩ kũĩkaine nĩ kũrĩ kahũa na nĩ kũĩkaine nĩ kũrĩ mahũa ĩkũrĩa kwanyu nĩkĩ tũĩ Mũrang'a nakĩo nĩ tũĩ nĩ kũrĩ maĩ marĩa tũheaga Nairobi na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Laikipia tũĩ nyama nĩkĩ tũĩ nyama nĩguo tũmĩtaga comparative advantage ya knowledge economy rĩ ndĩrenda kwĩra magavana maya atĩrĩrĩ tigana ĩno thĩ Ngai aratũmire mũrũwe aroka gũkũ thĩ arona ũrĩa gũikaire aracoka ona thĩna ũrĩa wĩ gũkũ ndangĩnina ndĩrenda kwĩra magavana tiga gũkuona maũndũ mothe oya kĩrĩa gĩ gwaku twamĩto ũrathi ũhoro wa internal market nĩ tugete Laikipia githĩ gũtirĩ njũa icio ciagwetwo nĩ mũthuri wetirwo heho njũa icio rĩ nĩ mathondekere kĩganda this is my call to papers rĩu nĩ kũmahendera mahetenda ndĩrenda ũige hau nĩguo nĩ ũreheana submission na ngome submission nĩ marĩ ndĩha njoke nyinũke ngiye ngarĩ githĩ atĩrĩrĩ ngwerera kuma harĩa mũthuri na njũ nĩ kũheana rũgano rwa ndume na kwĩna call ya kuga atĩrĩrĩ kũgĩe na amalgamation ya universities yĩngĩ nino gĩtũmi nĩ rĩrĩ nĩ mathĩna marĩa Zaki aroiga internal market kwa mũhiano ta gwitũ rware ũndũ very basic governor ugia atĩrĩrĩ ete principles yothe amũrĩa mwĩna macukuru maigana ĩtiguo twĩna ciana cigana let's assume 50,000 icio nĩ cia high school nĩ tũke mũthiki 180,000 matũmagĩra kĩ kĩratũ matũmagĩra kĩ thogithi matũmagĩra kĩ kaburana na sanitano market ũguo nĩguo university ibatiĩ gũkũnjwo
itigwe kiruta wira na magavana macio na magavana makoro mena igwa kigo capacity to solve problems. Incidentally bwana Nderitu kana no ni accident ya history purely like you get bwana Nderitu ongiona muthuri akigira maternity ndae na ihuri ni thina na gwa meciria tondu maternity ingagirwo ni mutimia kwa guthite kurora mwari ndui wala mwari gwa ciarera ore ndagita ore ngai riu kwenda kugatirira bwana Nderitu mathina mara tuna mukinuria ri na niu haha ni hodu mugaga. Some people think that I'm a bit arrogant and I'm a bit skeptical. Kimuri University where we are completely liberated and I don't subscribe to anybody's thinking. I'm completely liberated. What the problem is, bwana Nderitu, nana bejari horwa university. Okay, people may differ with Professor Mahoga, but to a certain extent I agree. Why should we duplicate resources? Na gwera tukendera nikimathi tuthie Karatina University tuthie Kirinyaga University Embu University Shuka University Meru University in the same region. So the question is niki intention ni ri kuthini wa ma universities twenda kuruta kindu kihana atia. What am advising to go bana kinu thiuga governors they have to go to the ICC. Not to go see the ICC yakwa ni different from the one that people know. ICC here starts. Number one, they should take the initiative ya kurora meciria madu aria mangi mateithia na matigege kuona tatu competitors yao. Ningigetegetia kire kiao anyway ona ni kuheo maheiru. Tondu maita turnover na 8%. Let me tell you, the problem is na dakoro gona demo thomi na nyimete Nyeri County. Ni governor mutahitu twacemani nake kuma twikire governor. I have never met governor. He was a teacher like me. Dikwenda kwaria maundu maingi, but he has never you have never sat. I've even looked for an appointment with him 3-5 times. He has never offered me the platform. So he thinks I'm a competitor. That guy then on national television. Maybe I had somebody for something for Nyeri, but I have not. I don't have the resources. He's the person with the resources. No mushigore na kirimo kola wore mokwaju. No hedio ndona gihoro wa Nyeri. Ndina gihoro wa Nyeri. Generally, ndoga mushigore na kirimo ne mokwaju. I hope you understand that. Mushigore na nogo. I'm saying this bwana Kenodia. Yes. The go ICC. They must take the I stands for initiative. Masharie brains. Na mashoka mamenye build go to governor. What you rota didaga. It is 17 years since Moi left this house called State House. It is ogetara ke vakio mire miaka igana kuma mire getege akina gira uhuru. Ona aria mari ku governor ni makoima. Ta ungori kuri ma governor ta igwana mari ku. So ni muni atige riga siri akaririkana wonayo. Ni masharia andu aria mena competence. Tũranie tiriri. Thini wa Nyeri County mwena wa Muiga kwa kanini kega ri. Ni tondu ku ni ndi mugunda ri ni ndi ngundu ri kundu ku ni gukura indo nyingi muno bwana Sak na engineer ni atia kanini kega ngikira through the initiative of the government manyitanire kwa Nderitu ndikurehaga waru na ukuna itunguru irio ugitari na validation arimi maguragirwo makwa na iria rigathukagira ku na twina leadership. Number 2, they require to look for competences na skills. Ile gyo kashiri andu atiriri twarora Nyeri mwena wa Narumoro ri na mwena wa Kieni ri na mwena wa Tetu na gukurongo na ihwa na kuria kungiri u niguo Ngai amarathime Ngai no distribute resources na njira njega. They should harness the processes cia kurehe kiria kiri ku within their respective areas muna magiteithia muna getha twike economically empowered. But unfortunately politicians thrive in crisis. The third C, which is very key to go our initiative, competency, to get our consistency. We'll go ICC. In fact, sorry to say this with a lot of humility, we lack consistency. For you and to allow mother matatu itigatengere itigeke atia we mwaki ucio ugathira tuga uhoro wa uici lifestyle audit mwaki ucio thia go. We require consistency. Wa contact kuruta githiri tabakari. They bring out very nice substance. Do you guys bwana Zaki no shiwe indo cia bata muno. Make it what county government ya githi. Mahota gutwika uplifted. Indo cia igie na thogora mahota guikara na njira yagirire. Do we have those kind of leaders? Aria mareta do makame attacking uleuga uhoro wako gena conversation. Wa contact kuta ta mukuru inde kwa muhano ri. Mukuru ni kuri tieri muthaka muno ugira goku ni industry. Wa guthondeka kauru. Thank you so much. Karu works na irigi. Goria tiri bwana. Tau no yuria tiri kwagite kiganda. Ni gukuragia ya kauru ni. Ya kwagite ni kiganda. Ni kiarehirwo Karen. Na ngogera gukwira unjira tiri bwana Kenodia. Look at this. Governor witu ri. That is part of his county action. Ni tumumu. This is what I'm saying. Na ni juga ngogana gwa domuga komende ju. I have been, I do a lot of research, non-commissioned research. Juga go bwana wa ihura. Ni gwenda kwira nayo turirikanaga. Ndaigwo kigweta horo wa miaka tekiuma thika. Ndaigwo horo wa ikombe na andu iki maratathi makio. Uhoro wa maratathi makio. Uhoro wa TP, uhoro wa toothpick. Ni kuna ni atiriri actually we are suffering from what we refer to as katuga atiriri ni knowledge scarcity.
no ni kwa initiative ya kumeka atia kumiignite twina engineers mwanake to rabatie kwa gisava he's an engineer and you know engineering is not easy bwana ndiritu koguo nguga atire kwa muhano wako ne governor mutahika wa gwitu ri is my governor thini wa nyiriri nigetha KCC twike ne yakirwo kuuri ng'ombe cio thite twikire ndume we still have cows tia gutheka ng'ombe cio thite twikire ndume gutwike rwate ng'ombe cio mire andu marakiugire ati mekumunya macani mahande thara marithie ndume na ngauria atiriri no ume kire hiti uthie kire ngari kana ume nyumba ya nyeki uthia ithanji you have not made any transformation tume kuma kuri rugio gwe mwakini ni ndirandikire buku nditwetagwo transformative and authentic ndonire no urandakaria tu ne gutama muti no ni rathi no ndukamakira hau ni hare monera waku akinya guthuduka kwa mutu cio ni kuga ndiriri ni maundu mareka mandu ni maroka na njira ngi yawe muti ni jigua ni tuharite tona ikura na mera matari mano kuma mutire gwira kuga atire bwana kinuthia na engineer na nditwa ihura kiria turaga ri ni kindu gitagwo leadership thirikari uhoro wa kuga uhoro wa wage bill they should do what we call job analysis. This is what we call job analysis. So na support contract ya 3 years why not ni kale to gende kule uthenda na ndiko kule kundandikitwo Mr. Sack 20 years that turaga sign a contract every year ndiagithie gakinya umuthi uri andi I have to deliver I have to show no ginya justify this is what we call justification ono githi wika research yaku daily one of the things that we look for with kwandika chapter 1 chapter 2 literature review na methodology na ndwiri twaba kura justification udu ureka ri problem statement this is it you have spoken so ni kuga atiriri kana tukorwo gite-ini miaka 50 problem statement tutamenyitira kwagiriire tutigasolve mathina aria mari utongoria-ini mahana rundu mere analogy aria mari utongoria-ini aria mari maguta-ini mahana mundu wa busheri arahagirwo final product ng'ombe ire ndute maina mara akarehagwo kero akarengaga aikaraga maisha mega gukirora wa mitwirire mahuti na majani na akimehe cumbi acio no ni makinyira haria makinyaga murimi ri atigirwo guo rutagera donkeys work no rio benefit agari ni kurera waikirie ndito aboroga me hau ni gukorwo gitwira uhoro wigie ndume problem statement ihana tena tukicoka kuri we Carrington heore turerirwo bilioni 400 kiona ndina iratathi riria tokiure kimwe ngweto ngiuria na tiriri niki ki inform allocation ya pesa one debt funded budget mutire no gakora 5 to 6 years giriga cia koretwo ikihuka o iguikuruka yet mukauga riri ni devolved tu ukeuria tiriri allocation ni mataga ugirora big 4 inya cia Jubilee ciothe ni ta devolved no wacoka wa allocate bilioni 400 guku rugongo wanyita ndiranyita ni kuga ate tukorwo tugicokereria kahinda atari ha gitagwo Kimuri na uria turakiuga ati andu makoragwo mena miaka ya withurana kio makoma makinyete miaka 18 ukimunya macani tondu kiria gia gutwarire guthurana ti thina waku wa macani nikihera kiuria tukuri horo igie avocados niki kira inform andu no ma avocado no ramwira market ya China ni gutura Ethiopia kahua kao nio manyuaga romo matanendia ituko exactly ndonia kahua gaka muraga na mwenako kena kangĩ kara kritio kuria Europe kama imathero no thero yari akahua karia gakuraga majogu magacoka university ko ka research yegeka gakaroro gatie na bacteria gagatheo gakombe kaigana ukarauma 5,000 niguo maimathe mathero tuikiria tugicokeria kahinda atari haraya